Ino ni thoko ya miharati iria ni imwe ya thoko gatagati-ini ka ingi na iria ciatiganĩirio itarĩkĩte gwakwo na gũcũngĩrĩria onjoria kwenderia nja na aingi ao indo ciao igĩthũkanga hĩndĩ ĩrĩa kwaura na rĩrĩa kwara riũa inene. No hĩndĩ rĩu wonjoria no macoko nĩ mwĩhoko wa kwarahuka kwa biacara ciao thutha wa kwĩrĩrwo thoko ciothe na iria itarĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na igũkorwo ikĩrĩkia gwakwo nĩ thirikari nene. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake thoko-inĩ ino ya miharati, mũnini wa ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Lawrence Karanja oho augĩte tabarĩra cia ũkũria wa mũingĩ na iria irũgamĩte nĩ igũkorwo ikĩriũkio. Tulikuwa tumekuja hapa kama serikali kuu kuangalia miradi ambayo inaendelea katika kaunti ya Nyandarua. Kwanza tulianza pale Magumu, mahali kuna sheds za jua kali. Tukaona ilikuwa imefanywa na serikali kuu, kuna vitu kidogo zilikuwa zimebaki. Tumekubaliana na hao vijana vile tutawasupport, tumalize alafu tuwapatie tools and equipment. Ya pili tutakuja hapa Miharati, tukaona soko ambayo ilikuwa imeanzwa na serikali kuu na haikuisha. Tumekubaliana kuwa serikali kuu itakuja imarize ili wafanyabiashara waendelee kuitumia. Ihinda-inĩ o rĩu Karanja nĩ athingatĩte mũingĩ na makĩria onjoria metĩkĩre kwĩyandĩkithia harĩ rũhonge rwa kũneana ngombo kuma kũrĩ thirikari nĩguo nao mahote kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũhũra njeki biacara ciao, kuona nĩ ihutĩtio na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna hii economic stimulus ambayo serikali ilitangaza kuwa wajitayarishe na wajiunge kwa vikundi, wajipange ili waweze kuassess hizo pesa ambazo zitakuwa zikipeanwa kama mkopo ambao hauna interest. Nake minista wa wonjoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua Raphael Njui nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩgũtema itemi inene kũrĩo kuona makoretwo magĩkorana na mbokerera nyingĩ kuma kũrĩ mũingĩ. Kenete mũno na mũno makĩria ta andũ a Kĩbĩbĩri tondũ tũmaũndũ tũrĩa tũkoretwo tũkĩgeria gũtatua nĩ moka na metĩkĩra gũtwĩra atĩ nĩ megũtatua. Ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kaunti tũkikwaria mũno, we are very grateful. Turenda andũ aitũ mateithĩke na gũtiramakania mũndũ kana nĩ wa national kana ti wa national, gũtirĩ andũ a thirikari igĩrĩ. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga no atĩ tũrĩ akenu na no twende kuona atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira thoko ĩno itũ nĩ njega, maũndũ marĩa maingĩ marendeka nĩ marĩkĩte. Hii soko tutaimaliza, ni contractor tu tutatafuta. Sasa hivi tumekubaliana big queues itengenezwe na watu wa public works wazilete kwetu tu confirm ni pesa ngapi ilikuwa imebaki. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.